Uhonokio nĩ DNA. Oh. Uhonokio nĩ Kristo na nĩ DNA. Which apostle? Na DNA ona ngĩthiĩ mwana wakwa ngĩthiĩ ndangĩtiga gũtuĩka mwana wa Esther Muthoni. Ucio nĩ niĩ njiarĩte. Na ngũthiĩ ndĩmume thutha nginya igoti-inĩ nginya njũrie kana no ndĩheo bodi na mwana wakwa nĩ ũraganĩte no nĩ ndĩretia bodi. Tondũ mwana ũcio thakame yake ĩngĩrutwo rĩ nĩ Esther Muthoni. No na ngĩthiĩ ohwo njera mĩaka 20 kana 50 kana ona ohwo milele thiage kũmuonaga tu nginya gagĩkwĩra kũu ndagatiga gũtuĩka mwana wa Esther Muthoni. Naguo ũhonokio ũrĩa tũrĩkĩtie kwamũkĩra nĩ Kristo thĩinĩ witũ na nĩ DNA. Na DNA ndĩtharĩkaga ona ũngĩhĩa ũcinwo harĩa. Mahĩndĩ maku marogotwo megũkorwo magĩthoma Esther Muthoni. Oh my God. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩhia mehia marĩa mehagio gũkũ thĩ ũragane kana ũiye kana wĩkĩanga atĩa watho wa bũrũri ũgũcugurikĩre. Christ in you is untouched. It is in hey. You cannot ndũngĩhaka Ngai gĩko. Ũhonokio DNA ya Ngai ndĩhakĩkaga gĩko. Koguo nĩkĩ aratwĩra tũtige gũkorwo tũrĩ guilt of what we have done. Na nĩkĩ areka kwanja tũtituagĩrwo. That means wenda tũtuagĩre. Inyuĩ andũ nĩ muonaga na maitho manyu mũkona o Tata hapo ameongea aje. Anaongea kama mtu hajaokoka, but guess what? Ngai oĩ nginya ndingĩgwa. Ngai ndaciaraga mehia. Rĩrĩa anjiarire na mũhiano wake nĩwe thĩinĩ wakwa. Ti ũyũ ti gĩkĩ kĩmwĩrĩ kĩrĩa mugaga atĩ na kĩmenya rĩu mũthekerere itu na nĩ mũramenya Kai ũrĩa mũramuthekerera tondũ mena ritho rĩmwe rĩtarĩ rĩega ma. Kai nĩ mũramenya ombĩtwo na mũhiano wa Ngai ti thura citũ. Mũhiano wa Ngai ti rũruka rwa mbarĩ cia kwanyu. Mũhiano wa Ngai nĩ Christ in you. Mũhano wa Ngai nĩ Ngai ũcio takuaga ũcio wikaraga thĩinĩ waku ũcio nĩwe akũmbĩte na mũhiano wake. But mũhiano ũyũ ũngĩ wa mwĩrĩ ũhiana rĩ ũhiana andũ anyu. Unakaa baba yenu na mama yenu na shosho wenu labda. Wengine wanakosaga kufanana na baba yao na mama yao wanafanana na shosho ama auntie. We waruruka rwa kwanyu physically. No mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ ũrĩa wetagwo Kristo, the Holy Spirit that dwells in you who is Christ and that is God. Ũcio nĩwe mũhiano wake thĩinĩ waku.